Kĩnorana twĩna mheshimiwa wa kũrĩa Kĩgumo, mheshimiwa Mũnyoro. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake igũrũ rĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere. Twĩna Daudi haha nake na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na mũthathũri maũndũ ma kĩũteti na maũndũ megiĩ ũtongoria, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere marahutia ũtongoria, ũtongoria no tuge wa ngathĩ ya igũrũ kana national politics. Nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Gwatuĩka rĩmwe aheshimiwa nĩ matũngana handũ na mauga rĩu ciaigana nĩ ciaigana, tũtigũtũra tuongithagia mũndũ kĩreru, na macũngĩrĩrio tũkona maumĩrĩra thutha wa ndagĩka nini. Then naguo wa rũciũ ũhana atĩa? Rũciũ rũmenyagwo nĩ ũmũthĩ, na thabarĩ ndaya njagia na ikinya rĩmwe. Nĩ thabarĩ ĩrĩkũ twanjĩrĩria thaa ici twaya gũgakinya handũ twambie kũrania kwa mũna kaigo wa nyina? Nĩkĩ tũrorania? Twagĩrĩirwo kũrania thaa ici kana tweterere kĩambe gĩite na ndumo? Ũguo nĩguo tũgĩkorwo tũkĩyũria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra, ũtonga wa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkĩhotoma. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ta ĩno ĩkuo, tũkaigua mabirioni ma mbeca nĩ marora, ona tũkaigua ma investors nĩ maraga gũkorwo magĩũka bũrũri-inĩ magĩtigĩra nĩ tondũ wa mbica iria ikoretwo igĩkĩrwo kana iria ikoretwo ikĩonekana thĩinĩ wa mĩrũrũngano thaa ici. Woni waku nĩ atĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩkwo? Mheshimiwa, nyambe ndĩmũnyite ũgeni. Thank you. Na mbere nĩ nyambe ngũnengererie mwaro, ngwĩra mũrigani ũrĩ tha, nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri na ũgĩtwĩre kũrĩa Kĩgumo maũndũ mahana atĩa. Thank you mũno, Maina. Nĩ gĩkeno gũkorwo rĩngĩ twĩ haha tũkĩrora ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Nyambe ngeithie andũ akwa kũrĩa Kĩgumo na ndĩmere ithuĩ no tũrĩ okuo, no tũraruta wĩra na nĩ moĩ no tũratindĩkana. Njoke njuge maũndũ marĩa tũronire ira ithuĩ nĩ matũmakĩtie mũno, tondũ o ũguo ũrauga, mũndũ ũrĩa ũkoretwo ahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ thĩ, na mĩrũrũngano ĩno nĩ ũrona ona rĩu yegemeire o mũndũ ũyũ wĩ gũkũ thĩ. Andũ acio ũroiga boda boda, kinya andũ arĩa mathiaga marigiti, ndĩ mũndũ ndĩraragia nake kũu aranjĩra onake kũu ũmũthĩ athũkũma 200, ndarĩ kĩndũ ona, ona itingĩigana tigiti. Na rĩu twathiĩ na mbere ũguo nĩ kuonania bũrũri ũyũ witũ ndũgũthiĩ wega. Ĩĩ, na ti ũhoro wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, tondũ gĩthurano kĩrarĩ oro rĩu na tũrathurana, na tũtingĩkiuga o twathurana ningĩ tũgacoka o harĩa tũrarĩ, kana gĩthurano gĩtithiraga. No nginya tũgetĩkĩra nĩ gĩthiraga na thirikari ĩkaheo kanya ĩrute wĩra, maũndũ marĩa ĩranĩire rĩ, ĩrute. Thengi mũno makĩria, mũhesh. Bwana, ndũgũkwĩrwo atĩa rũcinĩ? Na gũtirĩ kaũru, no kũmaka na kũkĩhagũka hanini nĩ ũrĩa bũrũri ũikaire. Wa mbere nyambe ngĩgeithie eroreri aitũ arĩa maratwĩrorera kũrĩa tũrĩ, na ngwĩhoka nĩ tũgũkĩgĩa na mwĩhoko, tondũ rĩu ngwĩciria andũ mena maĩ nda marora ũrĩa kũratindire na ũrĩa tũrakomire gũtariĩ. Bũrũri ndũrĩ harĩa tũngĩenda ũkorwo ũrĩ, no maũndũ matigĩũkaga magathondekwo ũguo, nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũikara namo. Thank you. Tũkwambia na ndeto iria cia mũthenya wa ira, mheshimiwa, na reke twambie na ici cia kĩrĩma. Mũthenya wa ira tũronire kũrĩa kwa mũtongoria wa bũrũri ũhurũkĩte wĩra gwatharĩkĩrwo, kũragĩa na ũthũkangia wa indo, na mũthia wa ũhoro kũramundio mwaki, kũraire gũkĩhĩa. Ndeto ĩyo ũramĩona ĩhana atĩa wĩ ta mũtongoria? Ti ndeto njega ona hanini, Maina. Na ngĩrora ndeto ĩyo, ndĩramĩrora o ta ũrĩa ũronire andũ magĩthiĩ makahũranga ngari. Ta rĩu ndĩrarĩ Ngong Road gatagatĩ ga City Mortuary na Junction, na andũ marahũraga ngari na magatunya andũ me ngari-inĩ indo ciao, tondũ ũthũkia ndwagĩrĩire gũkorwo ho onakorwo nĩ demonstration. Nĩkĩo tũrauga South Africa nĩ kũrekwo maandamano, no matirĩ na ũrũrũ ũrĩa wĩ gũkũ na ũthũkangia wa indo. Ngauga andũ arĩa maretia maandamano nomo matũmĩte maũndũ maya makorwo kuo, tondũ gũtangĩrĩ na maandamano gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ kĩrathũka. Na tũtarĩ tũramenya wega andũ arĩa mararĩ kũu, andũ acio nao marauga mararĩ o maandamano. Na rĩu akorwo kũmwe nĩ kũrathũkio indo, gũtingĩthũkio kũmwe na kwage gũthũkio kũrĩa kũngĩ. Rĩu ndũĩ andũ matuĩka ta gũtarĩ watho nĩ gwathũka. Na rĩu andũ mathiĩ maandamano rĩ, megũthiĩ moe indo, mathũkangie indo, macine ũguo macine. Nĩwonire amwe makĩoya mbũri magathiĩ nacio, ng'ondu, na gũtirĩ ũndũ andũ mangĩka. Na niĩ ona nĩndĩraiguagĩra thigari tha mũno, tondũ nĩ ndĩrarĩ taũni na ndĩrathiũrũrũka na ndĩrona wĩra ũrĩa mararuta nĩ mũritũ mũno. Na he ũmwe ũrandũgamirie aranjĩra, ithuĩ we wĩmenyerere, tondũ rĩu andũ aya nĩ ũrona ũrĩa mahana na mbara ĩrĩa ĩ gũkũ. Harĩa ũngĩthiĩ harĩa Jamhuri Park, ndagera hau na ũngĩona mĩaki ĩrĩa ĩcinĩtwo hau kuma ira, tondũ hau harahingĩtwo hothe. Rĩu ona thigari ona ikĩragwo itirathiĩ kũrĩa kwĩna ngũĩ rĩ, ndũĩ ngũĩ yakĩingĩha taũni ona thigari no ikũkĩremererwo. Ũguo niĩ ingĩũria andũ arĩa maretia maandamano nĩ metie no mamenye nĩo maracina bũrũri ũyũ. Koguo you agree, ndũkuona hena thĩna angĩkorwo hena mũgũnda ta ũcio wa the former president ũgũtharĩkĩrwo na gũtirĩ nginya abitha ona ũmwe wa borithi ũronekanire handũ ona akĩgeria gũikia tear gas ta iria tũrona Nairobi. Koguo ndũrona hena Ah, ndĩroiga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere gũthiĩ gũthũkangia nĩ ũru mũno. Ũndũ wa kerĩ, niĩ ndingiuga kana nĩ kũrarĩ borithi kana gũtirarĩ, na ndingĩmatetera, tondũ na kũu rĩ, ndigwĩciria ona gwĩ mũthigari ũreciragia maandamano no makinye na kũu. Thigari iria icio irarĩ gũkũ tondũ irarĩ taũni ngwĩciria nĩkuo irarora. Ũguo tondũ naguo ũcio nĩ ũndũ mũgeni, rĩu tũrakĩona maũndũ mageni o hingo. Ũguo nĩ kuga onao rĩ, akorwo mararĩ na wĩra mũingĩ ũgakĩra ũrĩa mecirĩtie rĩ, na ndũngĩmenya kana nĩ maretirwo kana nĩ kũrahũrirwo riboti rĩ, rĩu icio thigari ndũĩ itingĩkiuma ithiĩ oro ũguo. But ngauga gũtirĩ bata wa gũthũkia kĩndũ kĩa mũndũ. Na kĩndũ kĩa mũndũ nĩ gĩakinya mũndũ ũyũ wĩna nduka haha Kamũkũnji. Kĩndũ kĩa mũndũ nĩ boda boda mũthuri ũcio ũratwarithia boda boda arere twana twake. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo agĩthũkia kĩndũ kĩa mũndũ. Akorwo nĩ maandamano meke maandamano ma thayũ matekwananga indo. Bwana Ndung'u, kũrĩ atĩ marathire kwandamana Nairobi na arĩa angĩ marathiĩ kwandamana mũgũnda. Woni waku na riboti ĩyo? Haha thirikari ĩno ĩkuo rĩ, ndĩngĩhota kweherera atĩ nĩ maroĩ kana matiroĩ ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũu. Niĩ ũngĩnjũria nĩ maroĩ, tondũ kuma rũcinĩ gũkinya nginya hwainĩ gũtirĩ mũndũ ũronekire kũu na uniform ya thigari. Ũguo rĩ, ũngĩgakinya nĩ ũkũ organize andũ 1000 kana magana magũkinya maigana ũna rĩ, nĩ kũrĩ rũhonge rwa NIS, nĩ kũrĩ andũ maiguaga ona ũkĩaria na thimũ. Ũrenda kũnjĩra andũ 1000 maorganizirwo na maratwarwo na maratinda maratua fence, mararenga mĩtĩ, marakomia guothe, thirikari ĩtoĩ? Hau thirikari ĩno ndĩngĩhota kwĩruta atĩ matiroĩ kana thigari citirarĩ cia kũigana, tondũ ona barracks ciĩ hau, GSU headquarter ciĩ Thika Road. Ona thigari citingĩragĩũkire cia kambĩ ya hau gũtuĩke ĩhĩ thigari nĩ kũhotwo ciahotwo kana nĩ kũremwo ciaremwo nĩ kũ contain andũ acio marekereria. Ũguo haha ũhoro ũyũ thirikari nĩ ĩroneka nĩ ĩraũĩ no ĩratua kũweherera kana kũũhingĩra ritho. Ona ndingĩhota kũũkũmithia tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna thoni. Ti ũndũ ũngĩhota kwarĩrĩria atĩ uge kũrarĩ kwega kana ũndũ ũcio ti ũndũ mwega. Gũkinya nĩ handũ andũ marathiĩ makoya mbũri ya mũndũ na ĩkoneka ĩyo nĩ mbũri yakuo. Mũciĩ Gũtirĩ harĩa gũtirĩ indo twagĩrĩirwo na tũindo tondũ arauga ona gũkũ Nairobi rĩ, andũ nĩ maratunywo mĩrũrũngano-inĩ. Niĩ Maina, Na reke ngwĩre Maina, nĩ he kaũndũ agweta ga kuga thirikari nĩ yũĩ. Ndingĩenda kũingĩria thirikari mbara-inĩ ĩno. Na reke ngwĩre, tondũ thirikari role yao nĩ kũ make sure we indo ciaku nĩ cia protectwo. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩroĩ nĩ gũgũkorwo na mĩrũrũngano, na mĩrũrũngano ĩno twĩragwo ĩgũka gũkũ Nairobi. Tũkerwo marenda gũthiĩ State House. Ũguo na ũngĩũka ko ũrarĩ kuo ira nĩ ũkuona thigari kũrĩa ciĩ nyingĩ mũno nĩ taũni ĩno, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũgiria indo ithũkangio. Na indo ikĩgiragio ithũkangio rĩ, still no cirathũkangirio. No, no, Tondũ andũ aya mokaga, reke ngwĩre, andũ aya mokaga na intention ya gũthũkia. Kuma kĩroko akorwo nĩ ũreroragĩra TV, mararĩ na mahiga, magĩikagia mahiga. Kũrĩa Migori nĩ ũrathire, mũrathire gũ storm borithi, na nĩkuo kũrarathirwo mũndũ. Ũguo rĩ, mĩrũrũngano ĩno ko ĩkoretwo ĩ ya thayũ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩciria gũthiĩ kuoya kĩndũ kĩene, tondũ andũ mangĩrarũrũngana magathiĩ, no rĩu nĩ tugĩte atĩrĩrĩ, we wenda kũrũrũngana rĩ, thiĩ ũthũkie kĩndũ kĩa mũndũ, thiĩ ũiye mbũri ya mũndũ, thiĩ ũiye nduthi ya mũndũ, hũra nduka ya mũndũ ũiye maguta. Nĩ ũronire TV nĩ hoya andũ makĩoya maguta makuĩte na mĩtũngi. Rĩu rĩ, ĩyo nĩ mĩrũrũngano. Onokorwo thirikari, ũngĩnjũria okorwo thirikari ndĩroĩ rĩ, nĩ ĩramenyithio, nĩ ĩramenyithirio. Tondũ kũngĩgĩkinya NTV, Citizen na arĩa angĩ othe nĩ marahotire gũkinya kũu rĩ, Ũrenda kũnjĩra thirikari ndĩnamenya atĩ nĩ mangĩrahotire gũtũma ona gathigari kamwe? Ngwĩciria ũrĩa Ũguo ũroiga hena nĩ atĩrĩrĩ, reaction. Nĩ kahinda karĩa hihi karaikarire rĩ, nĩko rĩu kau tũngĩrarĩria. Ona No kũngĩgakinya kuga- hwainĩ gũtirarĩ mũndũ. Ũguo nĩ kuga ona mamenya rĩ, maretuire matinaigua. Na rĩu hau nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, of course no korwo andũ aya mararĩ organic, nĩ andũ maraugire aca, ona ithuĩ tũgũthiĩ kũndũ kũrĩkũ, no harĩa thirikari ĩramenyire ĩraregire gũthiĩ nĩkĩ? Reke ngwĩre ndũgũ. Tondũ ĩyo no ta Thirikari nduka ya tondũ harĩa mũndũ, tũrorete. no ta nduka ya mũndũ. Ta rĩu kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ wa gatuka kanini Na nene. na nĩ kũrĩ mũndũ wa wholesale. Ka mũndũ mũnini angĩkorwo nĩko karaiyĩtwo ira rĩ, na ũmũthĩ nĩ matua wholesale rĩ, difference ya tondũ indo icio ciothe nĩ indo cia mũndũ. Gũtirĩ ũtiganu. Na nĩkĩo Hatirĩ tũroiga ũtiganu. atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa ũkoretwo gũkũ rĩ, hingo ciothe maandamano mekwo rĩ, mũndũ ũrĩa ũkoragwo na thĩna mũno nĩ mũndũ ũrĩa mũnini. Nĩ mũndũ ũrĩa mũnini hau. Tondũ andũ arĩa matunyagwo indo ciao nĩ ũrĩa wĩna gatuka, nĩ mũndũ ũrĩa ũremathĩra, na andũ acio nĩo manyitagwo nĩ mĩrũrũngano. Ithuĩ ona nĩtũraiga werĩ nĩ ũkũra tondũ ona ũrĩ na ngari. Aya manyitwo rĩrĩa gwatua gũikio tear gas, wĩhũrĩrwo hau na nduma handũ harĩkũ. Ũguo rĩ, indo nĩ irorwo ciothe. Tukirora Indo itige gũthũkio maũndũ ciothe. marĩa marathire na mbere, mheshimiwa, ndeto ĩno ĩrathire na mbere wiki ĩmwe thutha wa atongoria amwe a Kenya Kwanza gũkorwo makĩruta mũkana wa atĩ nĩ gũkorwo gũgĩtharĩkĩrwo mwena wa Ruiru, mũgũnda wa bamĩrĩ ya Uhuru, na nginya mũheani wa ũhoro akĩmũgweta na rĩtwa. Na thutha wa wiki ĩmwe tũrona nĩ gwathiĩ na mbere oro ũguo. Thĩinĩ wa Twitter ya Moses Kuria tũronire akĩandĩka ũhoro wĩgiĩ maguta maguta, nĩ tũĩ broti nĩcio tugaga maguta maguta. Hena CS ũrĩa gũkorwo akĩheo wĩra, ĩrĩa gũkorwo iyo akĩandĩka post Northland. Koguo rĩ, tũngiuga atĩ ndeto ĩno kana kũrĩ na atongoria amwe arĩa maramenyaga na ti part ya thirikari, tondũ ndeto icio ciarũmanĩrĩra na mĩkana yaheanwo nĩ Kimani wa Ichung'wa na yaheanwo nĩ atongoria acio angĩ. Reke ngwĩre Maina, ciaca-inĩ kwĩ maũndũ maingĩ, na maũndũ maingĩ nĩ magwetagwo ciaca-inĩ. Na we nĩ ũĩ kwĩ maũndũ maingĩ maugagwo. Na ndingĩenda gũtetera mũndũ tondũ o mũndũ akiuga kaũndũ nĩ oĩ. No ndigwĩciria maũndũ marĩa magwetagwo ciaca-inĩ mothe makoragwo makiuga nĩ mĩbango twĩnayo ya kũrora mwena ũyũ kana ũyũ. Na arĩa magwetete ngwĩciria acio nĩ andũ mangĩhota gwĩtetera. Mũndũ oige gĩtũmi kana ndandaga kuga atĩa. No ira niĩ ngĩrora, kĩrĩa gĩkoretwo ho nĩ andũ maraheirwo kamweke ga gwĩka kĩũnũhu. Na kamweke gaka kararehwo nĩ kĩ? Tondũ andũ nĩ merirwo mathiĩ maandamano. Andũ mathiĩ maandamano rĩ, maandamano matakĩrĩ watho. We ũgũthiĩ ũrĩa ũĩ, akorwo we ũĩ kũiya mbũri rĩ, ũthiĩ ũiye mbũri. Akorwo nĩ gũcina ũthiĩ ũcine. Arĩa maracina taĩri magacina taĩri, arĩa angĩ marathiĩ mageka maũndũ matarĩ mega. Niĩ ũrĩa ingĩenda kuga Maina, nĩ atĩ maandamano nĩ mega, no no nginya andũ arĩa marabanga maandamano makorwo makĩmenya maandamano maya mathiĩ ũguo mathiĩte, gũtirĩ mũndũ ũtekũhutio nĩmo. Na bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. Ũguo nĩo magĩrĩire gũkorwo makĩmenya. Ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩtĩkĩra nĩ kwarĩ gĩthurano, nĩ kwarĩ mũcindi, na nĩ kwarĩ mũndũ wacindirwo, na gũtirĩ thirikari ĩngĩhota kũgũithia ũguo maroiga mũtũrĩre na mĩeri 6. No ũririkane tũtanathiĩ gĩthurano, tũragũraga mũtu, igana rĩmwe. tũragũraga mũtu 250. Rĩu nĩ ũgwĩte thĩ wa 200. Na nĩ kuonania kwĩna kaũndũ karekĩka. No rĩu rĩ, gũtingĩtuĩka maũndũ mau mothe megwĩkwo na mweri ũmwe. No nginya twĩtĩkĩre. No nĩkĩo andũ maheagwo kahinda ka mĩaka 5. Yathira mũngĩkona hihi thirikari ĩno ndĩatũrutĩire wĩra, mũgakiuga tũgerie thirikari ĩngĩ. No rĩu mĩeri 6 rĩ, ai. Ndung'u nĩ tarĩ coincidence atĩ mĩario ĩno nĩ yario, then nĩ kũndũ kũna nĩ gwatharĩkĩrwo, mũtongoria minister nĩ ekĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ yake maguta maguta, ũndũ ũratwarana na ũndũ ũcio, no tũkerwo ona gũtirĩ ona gũtirĩ kaũndũ ta kamwe thirikari ĩroĩ. Ciaca-inĩ rĩ, maũndũ ti kũhanĩka mahanĩkaga. Maũndũ nĩ gũthondekwo mathondekagwo mahanĩke ũguo mahana. Na ũngĩkira ũrore andũ acio mararĩ na power saw. Power saw ĩmwe nĩ mbia cigana? Kana nĩ kũrĩ sacco ya andũ a power saw ĩreranire twathiĩ gũtema mĩtĩ? Ũguo ũndũ ũcio ũrarĩ mũbange. Tiga ũguo, ta thiĩ kwanyu Murang'a, kwanyu Kĩgumo, ũrurumie power saw. Chifu atokĩte. Rĩu ici iraruruma 10 na tihe marũa. Na mĩtĩ ĩragwa na hatirĩ mũthigari ũracokia. Ũndũ ũcio ũrarĩ mũbange. O toguo ũraigua aya ma ũyũ akandĩka Northlands, ũyũ ũngĩ akandĩka maguta maguta, na ũrĩa ũngĩ akaumũkania na kanua. Kana nĩo marabangire kana nĩ andũ angĩ marabangire. Ũndũ ũcio ũngĩtua kwetherwo andũ arĩa menaguo nĩ mũndũ ta Kĩmani wa Ichũng'wa, mũndũ ta Moses Kuria, tondũ nĩo maronekaga nĩ maranyita ũhoro ũrĩkũ? Ũhoro ũcio mbaru. Na ningĩ kwaga gũkorwo kwĩna thigari irathire mũthenya mũgima ona ũmũthĩ gũkinya thaa ici ona Koome kana ũrĩa wĩho ndarĩ maũndũ acoketie kũringana na ũhoro ũcio. Na tũtiraria ũhoro ũngĩ, tũraria ũhoro wa president na nĩ ũyũ ararĩ former president. Ũcio nĩ ũndũ serious enough. Na towe ona ithe arĩ president. Ũguo tũraria andũ matongoretie bũrũri ũyũ mĩaka igana. Jomo atongoririe mĩaka ta 15. 15. Andũ matongoretie bũrũri ũyũ thĩinĩ wa mĩaka 60 matongoretie bũrũri ũyũ mĩaka 25 mbarĩ ĩmwe. Gwacoka kwao nĩ gwatharĩkĩrwo mĩeri anga ĩnana kuma maume ũtongoria-inĩ na thirikari ndĩarĩtie ona kiugo kĩmwe. Ũndũ ũcio ũrarĩ mũbange. No ona tiga rĩu gũbangwo, niĩ ndĩ ta mũtaaramu wa siasa na ndigũkĩĩta ũguo tondũ wa maũndũ maingĩ no tondũ nĩ ngĩrutaga wĩra ũcio. Ndĩraiguĩra tha mũndũ ta Kĩmani wa Ichũng'wa na mũndũ ta Moses Kuria Pasei na andũ arĩa othe maraigua ta thirikari ĩno ĩ yao. Nĩ gũkorwo thirikari ĩno ũngĩaria ma, thirikari ĩno ti ya mũgĩkũyũ. Mũrarĩ nayo, thirikari ĩno nĩ ya ĩratongorio nĩ mũkalenjin. Ũguo rĩrĩa gwakira na mwarĩkia maũndũ manyu, he andũ nĩ mwĩyũragia kana he handũ hathiaga hakahingwo mũrango, na kwahingwo maragia ruga ĩrĩkũ na maragia maũndũ marĩkũ. Ndĩrauga ũguo tondũ rĩrĩa President Moi okire, he andũ maiguaga tarĩ o mathondekire Moi, kana nĩo matũmire Moi atuĩke president. Na ũmwe wao arĩ Njonjo, mũndũ ta Gigi Kariũki, na mũndũ ta Kamotho. In fact mathiaga ngari ĩmwe na Moi. No andũ acio kuma 1982 hĩndĩ ĩrĩa Moi atuĩkire atĩ nĩ arendaga kũhagũrwo, othe maikirio nja. Ũguo ngaiguĩra mũndũ ta Kĩmani wa Ichũng'wa tha mũno. Na arĩa othe maraigua ta thirikari ĩno ĩrĩ yao na marehũra gĩthũri atĩ nĩ ithuĩ twatuire president president, mena thĩna mũingĩ tondũ no magũthwo nĩ kĩũndũ na ũhoro wao ũthirĩre hau. Na ũngĩenda kũũria nĩ morie Njonjo. Ngĩkũnengereria mwero mheshimiwa, na tũgũcoka nginya ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa mũgĩkũyũ nĩ tondũ kũroneka tarĩ kuo kwĩna thĩna. Na tũranie tũrorete kũ ta rũrĩrĩ nĩ tondũ ithuĩ mũgĩkũyũ agĩtua kũhũrana arahũra mũgĩkũyũ mwenzake na gũtirĩ na mageria ma gũkorwo nginya andũ magĩcokania ndundu, koguo nĩ njĩra ya kwĩhũra gĩthũri. Twĩyũrie tũrorete kũ, na nĩgetha nake mwĩroreri akorwo agĩcangĩra kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya. Twarĩrie nĩ kwenda no ti gũgĩtua cira thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, wathiĩ hau ũguo waikia mũhwa waku nĩ ũkũnginyĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere kwĩgariũra mũno makĩria kĩũteti. Na tũrĩ oro hau no wega ngũririkania atĩ mũhotani wa mbere nĩ wanengererio mbia ciake nĩ Nonsizi, na rĩu nĩ mũhotani wa kerĩ ikĩgera thaa igĩrĩ kũhĩtũkĩra 570 31 31 akaunti nĩ mwandĩka kiugo Jaza ĩkĩra 99. Mũhotani witũ wa kerĩ nĩ 300,000 ndagĩka 30 ciũkĩte. Paybill nĩ 570 31 31 akaunti nĩ mwandĩka kiugo Jaza 99 na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000 ikereka rĩrĩ twaingĩra rĩa kerĩ kwĩ mũhotani witũ wa kerĩ. Ũguo ũtamerithĩtie ndatigaga gũkĩhanda. Yes, tũgĩthiĩ na mbere na ndereti mheshimiwa, thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria ingĩ na haha twĩ kwaria ũhoro wa rũrĩrĩ tuonekaga ta mũndũ taingĩria ũkabira, no nĩ tũĩ ũteti ũyũ ũrĩa ũragayũkanĩtie maũndũ, na nĩ tũĩ rũrĩrĩ rwa Mbaruhia ruothe nĩ rũcokanĩrĩire thaa ici ndũraigua curu kana cere. Mũno makĩria tũmũrĩke nginya kũrĩa mwena wa gĩcigo kĩa Rift Valley na tũkĩmũrĩka nginya bamĩrĩ ya Moi, na bamĩrĩ ĩno ĩraheo nginya wĩra wa kũruta nĩ thirikari thaa ici, thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo. Koguo nĩ manyitanĩte o ũrĩa mararirie, gũtirĩ mũndũ ũyũ ũrĩa maririe president na bamĩrĩ ta ya Moi kũrĩ ũrĩa mararirie maraiguana. Nĩkĩ kĩratũma thĩinĩ wa Mount Kenya kuoneke tarĩ kũrĩana tũrarĩana ithuĩ enyewe? Nĩ tondũ maybe ona tũkĩmũrĩka tũtingĩaga kũgweta mũndũ ta Uhuru wa Kenyatta, nĩ tondũ tu nĩ kũrarĩ na mĩanya gatagatĩ ka atongoria, na mũno makĩria maroire wathani na mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũhurũkĩte wĩra. Ningĩ kĩroneka gwitũ nĩ kũhũrana, nĩ kũrĩana tũrarĩana ithuĩ enyewe na njĩra ya gũcikithania, na ta rĩu ko kũrĩ andũ maratũmĩtwo kũrĩa mũgũnda wa Kenyatta nĩguo kwĩra non-seize nĩ Mũgĩkũyũ ũngĩratũmirwo akagitĩra indo cia Kenyatta. Koguo nĩ Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ mangĩrakoranire mũgũnda ũcio na mambie kũragana ta ũrĩa Mũjaruo marakoranire haha Kĩbĩra marambia kũragana. Nĩ wega Maina. Ũndũ wa mbere ngwenda kwamba kuga njokerie Ndung'u, ithuĩ tũkĩrora thirikari ya Kenya Kwanza, tũtiroraga atĩ president witũ nĩ Mũkalenjin, tondũ thirikari ĩno ũrĩa yathondekirwo, yathondekirwo nĩ idea andũ magĩikara thĩ, na twanakorwo na mĩcemanio mĩingĩ mũno na ndingĩmĩarĩria haha ya thirikari itũ. Mũndũ ta Kĩmani, gĩtĩ kĩa majority nĩ gĩtĩ kĩnene mũno, na gĩtiheagwo mũndũ oro ũguo. No nginya ũkorwo ũkinyĩtie ikĩro cihana ũndũ mũna nĩgetha ũheo itĩ. Na nĩkĩo wonaga thirikari ĩyo ona ĩkĩgayanwo kũrĩ ũrĩa yabangĩtwo, tondũ andũ magĩcaria thirikari meranaga twamĩona we ũgwĩka ũũ, niĩ ngwĩka ũũ. Ũguo thirikari ti ya president. Maũndũ marĩa marĩ kuo hingo ya 1992 rĩu kũu nĩ tweherire, tondũ nĩ twehereire ũhoro wa dictatorship na ũhoro wa one party system. Icio nĩ ciathirire, rĩu twĩ ũndũ ũngĩ mwerũ. Njuge ũhoro wa kũgayũkanwo gwa Gĩkũyũ, na nĩ unfortunate kuga ũguo, waragio nĩ andũ a Azimio, tondũ twathiĩ gĩthurano gwathuranirwo atĩa Mount Kenya? Nĩkĩ gĩatũmire andũ othe makorwo me mwena ũrĩa tuonaga ithuĩ nĩguo gacinda? Agĩkũyũ matiarĩ, matirĩ handũ magayũkanĩte, na kinya ũmũthĩ Agĩkũyũ matirarũa. Na nĩkĩo ingĩenda kũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte gũkorwo na gap nene ũũ gatagatĩ ka Mũgĩkũyũ na ũrĩa warĩ mũtongoria witũ? Na mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩcokera eyũrie ciũria icio nowe ũngĩmenya harĩa moranĩirwo na andũ, tondũ harĩa moranĩirwo na andũ noho hatũmire ithuĩ tũgathiĩ Kenya Kwanza nake akorwo mwena wa Azimio. Na niĩ ingiuga nĩ gwĩcokera arore ka hihi nĩ niĩ itaratwarana na andũ ũrĩa mareciria kana na matarajio ma andũ, nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithania nao. Tondũ ũguo ũrauga andũ arĩa mangĩrarĩ kũu nĩ Agĩkũyũ, no rĩu rĩ, angĩkorwo mũtirakĩiguithania rĩ, ithuĩ tũtingiuga nĩ Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ, aca. Tondũ we Maina wĩ Mũgĩkũyũ ũrakũhũrire ira, he mbara ũronire atĩ andũ magĩthiĩ makoiga twathiĩ gũthũkia indo cia andũ aya nĩ a Kiambu na aya nĩ a Murang'a kana nĩ aca. Ũguo niĩ ndĩroiga ũndũ ũcio nĩ ũkuota maandamano, na maandamano mau mararĩa mũndũ wa boda, makarĩa mũndũ wa thoko, makarĩa mũhĩndĩ haha, na makarĩa mũndũ ũrĩa wĩna nduka nene. Na nĩkĩo ũronire nginya supermarket ikĩiywo indo igathira, tondũ rĩrĩ kwagĩa maandamano rĩ, andũ arĩa maretia maandamano nĩa? Nĩa maraheana mbeca cia maandamano maya? Ĩ tondũ no nginya gũkorwo kwĩna andũ arĩa mareka atĩa, mara finance maũndũ mau. Ũguo no nginya andũ merore na moige ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra ĩno nĩgetha tũtwarithanie na andũ aitũ. Waiga kũu gũtirĩ na mbara, Mũgĩkũyũ anyitanĩte atĩ arũmĩte ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Ti kwega, tondũ rĩrĩ, ta rĩu tũngiuga nĩ ũhoro wa gũthũkia nduka na mabiacara Nairobi rĩ, na tuge nĩ ũhoro wa Azimio rĩ, gũtirĩ Mũgĩkũyũ ũthiaga maandamano ma Azimio. Nĩ tũĩ andũ arĩa mathiaga na Raila maandamano ma Azimio. Ũguo tũkiuga atĩ biacara citũ nĩ irathũkio Nairobi rĩ, tũkoragwo tũkĩorota andũ angĩ tũkauga andũ arĩa nĩ mendete haro na mokaga gũthũkia biacara. No ira ũngĩrathikĩrĩirie andũ arĩa mararĩ mũgũnda kwa mbarĩ ya Kenyatta rĩ, andũ acio mararagia Gĩkũyũ othe. Acio ti Azimio. Kana nĩ Azimio kana ti Azimio rĩ, tũraria ũhoro wa ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩkagĩra uniform akauga ndĩ wa UDA kana ndĩ wa Azimio kana kũrĩa ndĩ. Ũndũ ũrĩa ũrarĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa mararĩ kũu rĩ, mararĩ Agĩkũyũ. Ĩ tiguo? Ũguo nĩ kuga atĩ nyũmba ĩyo nĩ ĩrarũ, nyũmba ĩyo yenyewe nĩ ĩrarũa. Na niĩ thĩna wakwa ona kĩeha gĩakwa kĩrĩa kĩnene nĩ mũndũ ũcio wĩ thĩ mũno. Tene mũno kũrĩa gwĩtagwo France, hĩndĩ ya French Revolution, nĩ gwathondekirwo kĩnyamũ, kĩmacini gĩa kũraga andũ. Andũ arĩa marĩ mwena ũrĩa, rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũranyita, rĩu nĩ ithuĩ twĩna hinya revolution ĩno, rĩu tũkathondeka kĩnyamũ ũguo gĩa kũraga arĩa marĩ mwena ũrĩa mararĩ na thirikari, arĩa tũratunya thirikari. Na gĩakoragwo handũ kĩng'ang'a-inĩ ũguo. Rĩu matiakĩanjirie na arĩa mambĩtie mbere. Mũtwe ũkarengwo ka, naguo mũingĩ rĩ, ũgakenereria mũno tondũ rĩu andũ arĩa maratũraga matũhinyĩrĩirie rĩ, nĩ mambia kũninwo. No mũico wa ũhoro nginya ũrĩa wathondekete kĩgera kĩu nowe wambire kũrengwo. Na gwathianga arĩa mambirie gũkana kũregana na thirikari ĩyo yarĩ kuo, ona acio amwe aingĩ no marengirwo. Koguo ngaigua kĩeha tondũ rĩu rĩ, ira rĩ, tũrathondekire kĩnyamũ gĩa kũ, tuge nĩ kwa Uhuru kũraiyirwo ira. Ũrĩa ũkũrũmĩrĩra rĩ, nĩ ũrĩa wabangĩte ũhoro ũcio. Na ũgũkora ona arĩa angĩ makenagĩra ũhoro ũcio rĩ, rĩu nawe gwaku tondũ nĩ ũrairigĩte ũgakorwo nĩ kwaiywo. Tondũ tũra set precedents na tũga set tũga set handũ kana tũgekĩra andũ handũ mambĩrĩirie gwĩtĩkĩra maũndũ mamwe. Ũngĩkorwo gwaku atĩ ciana ciaku irakaranagĩra ũguo ikarumana kana ikagĩ, ũyũ akagĩra kahiũ ga kũhaka blue band, ũngĩ agoka na gĩciko. Magaikaikara ũguo nawe ũkirĩte ũguo, nĩ hathara ũrĩtĩrwo. Nĩ hathara ũrĩtĩrwo tondũ rĩrĩa ũtarĩkorwo ho rĩ, na kahiũ ka blue band kage rĩ, aregĩra kahiũ rĩu kama na ũkore haro. Ũguo maũndũ maya tũrona tũkahingĩra ritho na tũkauga ĩ gũtirĩ na ũndũ kũrathiĩ, meho na nĩ wega marĩrĩrio na nĩ kĩeha mũno tondũ nĩ ma nyũmba ĩmwe o ta ũrĩa cingĩkorwo ci ciana ciaku. No nĩ ũgetĩrwo hathara tondũ rĩu nĩ wa set precedence na nĩ wetĩkĩra maũndũ mau mahanĩke, ndũkahota kũma reverse rĩrĩa ũtakahota kwĩrorera. Mheshimiwa, thĩinĩ wa gatiba ma president mothe nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo ũgitĩri marĩ gĩtĩ-inĩ kana matarĩ gĩtĩ-inĩ. Na tũkĩheana mũhiano na thirikari ĩyo ĩrarĩ ho na ĩrĩa kũratuĩkaga president matiraiguana na deputy wake. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire kwĩna security ma withdraw, nĩ tuonire minister wa interior oka na atarĩria ũrĩa deputy president agitĩirwo hĩndĩ ĩyo na ũtonga wake ũrĩa wahetwo borithi nyingĩ mũno. Na tũkĩrwo nĩwe warĩ the most guarded thĩinĩ deputy president. Tũkĩrwo ena mũgũnda wa ĩka 2500 kũrĩa mwena wa Taita Taveta wĩna borithi ithathatũ. Tũkĩrwo kwĩna ĩka 15,000 kũrĩa Laikipia wĩna borithi ithathatũ. Tũkĩrwo kwĩna hectares 395 kũrĩa mwena wa Transmara kwĩna borithi ithathatũ. Kũrĩa Kitengela borithi ĩna kambuni ya ngasi ĩna borithi atandatũ. Tũkĩrwo Weston Hotel ĩna borithi ana. Ũikũrũkĩte ũguo wothe. Nĩkĩ kĩragiria kana kĩ kĩratũma president ũrĩa thaa ici wagitĩirwo na indo ciake ona okorwo matiiguanaga na president aremwo nĩ gũ defend president ũrĩa wamũgitagĩra kana ũrĩa wa protectire indo ciake hĩndĩ ĩrĩa arĩ na hinya wa kuga ithũkangi? Maina ndigwĩciria former president ndarĩ na security, tondũ nĩ tũngĩmenyete nĩyo ĩkoragwo gĩ gatiba. Gũtirĩ president ũngĩthiĩ tondũ ona maũndũ marĩa ĩkoragwo akuĩte nĩ maingĩ mũno ma bũrũri. Ndakugatĩra nginya indo ciake cia deputy na ũrĩa indo ciake. ciagitĩirwo na ũrĩa ciahetwo No bũrũri. rĩu he kĩndũ kĩmwe ngwenda ũnyite. Ta rĩu waiga kũu kwa president ũrĩa wĩho kwarĩ thigari ithathatũ. Ũngĩrora andũ arĩa marathiĩte mũgũnda ũcio, thigari ithathatũ kwaria ma gũtirĩ ũndũ mũngĩka andũ acio na mũtingĩoya rithathi mwambie kũratha andũ. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ tũrĩũnina twoiga atĩrĩrĩ, maandamano maya maratũrĩa ithuothe. Na maandamano magĩtũrĩa rĩ, nĩkĩ twagĩrĩire gwĩka? You admit atĩ thirikari ndĩrĩ na hinya wa gũ protect indo cia andũ. Ĩhĩ. Andũ mokire makagitĩre Aca. indo ciao. Aca, thirikari ĩna hinya na ũhoti wa kũgitĩra indo. Na nĩkĩo rĩu twĩ haha. No na ĩna hinya ũcio, thirikari ĩno no ĩraikĩrio mahiga. Ona thigari iria irarĩ kuo ira itinagiria indo ciothe ithũkangio. Tondũ hingo ciothe andũ makoragwo marĩ aingĩ gũkĩra thirikari. Na Kenya nĩ democracy. Gũkũ nĩ wonaga ona ta rĩu mũndũ oragwo ũrĩa gũkoragwo na kwĩ IPOA na kĩ, ũguo na thigari ikoragwo ciĩ very very careful makĩruta wĩra wao. Na nĩ kuga ona magĩ protect indo, no ma protect na maingate na manyite no matiĩnyita andũ othe. Mwathiĩ igoti-inĩ andũ othe acio matiĩthitangwo. Na nĩkĩo ũronire ona rĩrĩa ta rĩu DCI maratũmĩte mbica magatũma iria itarĩ cio. Ona mwathiĩ mwanyita ũgĩkona cira ũgĩgathiĩ ũtuĩke nĩ watuo ũkoragwo wĩ wĩra mũnene mũno. So jukumu nene ya ta mũkenya, we nĩ wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, ndathiĩ maandamano nĩkĩ? Tũretio maandamano nĩkĩ Maina? Ĩ twarie ma, tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo na maandamano thaa ici, ndũkahenio nĩ mũtũrĩre, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ĩno nĩ cycle ĩkoragwo ho, o twathiĩ gĩthurano, mũndũ akauga nĩ egũthiĩ maandamano, Akaingĩra thirikari, ũhoro wa maandamano ũgathira. Na tũtiagĩrĩire gũkorwo hingo ciothe cycle ĩyo nĩyo ĩkoragwo kuo. Na tũkĩaria rĩ, maandamano maya mũroiga magitĩirwo nĩ gatiba. Makĩgitagĩrwo nĩ gatiba rĩ, ona gĩthurano kĩrĩa twekire rĩ, gĩekirwo kũringana na gatiba ĩrĩa yo. Ũguo ndwagĩrĩire kuoya kamwana kamwe ga gatiba ũkoiga nĩko we ũkũhũthĩra, ũgatiga karĩa kangĩ. Kĩndũ tũtangĩtĩkĩra na tuge gĩtiagĩrĩire gũkorwo ho, ũthũkangia wa indo ũcio nĩ wagĩrĩire gũkorwo. Na nĩkĩo ndĩroiga andũ mathiĩ tondũ kwĩragwo mũcera na mũkũndũ akũndũkaga o take. Ũngĩthiĩ kũndũ ũkore andũ acio metĩkĩtie na gũthũkangia indo ndũĩ, onawe ũgũtuĩka wa gũthũkangia indo. Na ithuĩ rũruka rwitũ tũtirĩ twakorwo tũrĩ andũ a kwananga, ithuĩ tũrĩ andũ a gũcaria na kwĩmathĩra. Ũguo angĩkorwo nĩ kũingĩrĩte kaũndũ kau ga kũingĩ, na nĩkĩo ndĩroiga ona andũ acio othe, ndũngiuga othe nĩ Agĩkũyũ arĩa mararĩ kuo, tondũ ndũĩ. No ũkorwo na kũu kũrarĩ na andũ arĩa moĩ ũhoro ũcio wa ũthũkangia wa indo, magathiĩ kũu, makona ng'ondu, matarĩ mona, makoya ng'ondu na magakua. So, solution nĩ twĩtĩkĩre maandamano matiratũtwara handũ. Na andũ metĩkĩre, nĩ kwarĩ gĩthurano, nĩ gĩekirwo, na he mũndũ ũrĩa watuĩkire president. Na Maina no ngũrie kĩũria, korwo nĩwe watuĩkire president, na ũgereire mbara ĩrĩa President Ruto agereire, gũcoke gũtuĩke mũndũ ũrĩa mwacindanaga nake ningĩ ona ndarenda ona ndangĩreka ona ũnine mwaka ũrore kana nĩ ũgũthondeka na nĩ bũrũri ũyũ harĩa ũraĩ onawe no ũkorwo na mũrigo mũritũ mũno ngoro. Na nĩkĩo ngauga reke twĩtĩkĩre thirikari yambe ĩtũrutĩre wĩra. Ithuĩ tũtirĩ akĩgu na kinya Gĩkũyũ gĩtirĩ kĩa rita, no tũriuga kana thirikari nĩ ĩraruta wĩra kana ndĩraruta, na no tũrĩona. Ũguo rĩ, ũhoro wa maandamano nĩguo ũrehete mbara ĩno. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria nĩ ngũkũnengereria mohoro kahinda gatarĩ karaihu. Thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya. Tuga kwaranĩria nĩ kwendana, tũiga nĩ noru tũtinoiga ũteng'erere kahiũ tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Ndĩrenda gũkũririkania we wĩna mwako na nĩ ũrarigwo kũrora nako nĩ tondũ wa mabati. Ĩ ti gũkĩgita rĩu ũrenda gũkorwo ũkĩgita. Ĩtĩkĩra gũthiĩ kũrĩa gwa Penta Mabati Factory. Ĩno nĩ kambuni ĩhetwo ngerano nĩ gũtongoria mwene wa real estate nginya kĩheo kĩo kĩa Excellence Award 2019. It's the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mena mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28, warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 na matihunyũkaga. Ũkũrĩha 50% deposit icio ingĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku, no ũrĩhe na installment kahora kahora kahora, warĩkia kũrĩha makũrehere mabati. Mena mĩthemba ĩtiganĩte ta pentatile, pentalong tile, pentabox, pentacover na corrugated na mũkana marangi matiganĩte na gĩthimi ndakwĩra makũheaga kĩrĩa ũkwenda. Marĩria na nĩgetha mũkorwo mũgĩgĩcira ũrĩa megũkũrehera mabati nginya gwaku nja gũtarĩ marĩhi ona mamwe ma transport kũhĩtũkĩra 0700 883399, 0700 883399 kana 0711 883399 kana kũhĩtũkĩra sales at pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Anĩria nao na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra mabati mega na ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kũrĩa gwa Penta. Oro ũguo tũthiĩte no wega ngũririkanie tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ ndagĩka 15 ciũkĩte, mathaa mathiĩte gũthiĩ, nĩ gũkorwo ngĩkũnengereria 300,000. Njĩra nĩ hũthũ, teng'era thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa paybill number 570 3131, account ĩrĩa mwandĩke kiugo Jazz, ĩkĩra 99 na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000. Nĩ kũhĩtũkĩra 570 3131, account ĩrĩa mwandĩke kiugo Jazz, ĩkĩra 99 na nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300,000. Tũgĩthiĩ na mbere, bwana Ndung'u, tũrĩ haha harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maandamano, and we agree na mũheshimiwa atĩ maandamano nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkinya mũthia kana gwethwo kĩhonia gĩa gũtũra. No no wĩna hinya wa gũtongoria bũrũri ũyũ na kũmenya ũrĩa ũgũkorwo ũgĩathwo na kũmenya ũrĩa tũngĩnina maandamano maya, nĩgetha tũkorwo tũkĩerekeria ũndũ kũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ. Bakuga atĩrĩrĩ, twambe tũtanarĩkia, twambe tũrĩkie ũhoro ũcio tũkwaragia ũhoro waguo na ũgitĩri wa mĩgũnda na arĩa mararĩ ho. Mũnyaka ũrĩa ũrarĩ ho mũnene wa ira nĩ atĩ ona gũtirarĩ mũthigari ũrarĩ stationed hau, atĩ gũtirĩ mũndũ ũrarathĩirwo mũgũnda ũcio. Marekire ũrĩa marekire marahota kuma nĩguo, tondũ kũngĩrahanire ũguo rĩu ningĩ ũhoro ũngĩrĩ ũngĩ ona ũngĩrĩ mũkĩru gũkĩra ũguo. Koguo o ũguo marekire ngwĩciria nĩ ũrateithirie. Guoya wakwa nĩ rĩrĩ, tũraikara ka Kenya, Kenya tarĩ county thĩinĩ wa Kenya, tũkariganĩrwo atĩ Kenya nĩ bũrũri wĩ thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ. Na ũngĩrora maũndũ marĩa marahanĩka nja wa bũrũri na kĩmataifa, he maũndũ tũtagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩendeleza thaa ici. Ta rĩu warora kwĩna haro looming tuge between America na Russia na rĩngĩ na China. Warora ũhoro wa dollar, marenda gũcenjia dollar moke currency ĩngĩ kana system ĩngĩ ya international finance. Na rĩrĩa kwagĩa ũguo gũtuĩkaga mbara ya heho kana cold war. Na nĩ wonire cold angĩkorwo he ũndũ watũmire Moi agatuĩka Moi, nĩ gũkorwo rĩrĩa arĩ kuo nĩguo kwarĩ na cold war. Na nĩkĩo mabũrũri maingĩ ma Africa mateire ĩ hinya ũcio na makĩremwo nĩ gwĩkũria magĩa wĩyathi. Tondũ wakoraga bũrũri wagayagwo na gatagatĩ ka, ũgakora andũ arĩa marĩ Soviet Union, ũgakora gũkũ kwĩna faction ĩra sabotage arĩa, tuge okorwo Kenya rĩu twarĩ arata a Western. Noguo nĩguo tũrorete. Rĩu maũndũ ta maya ũkĩmarora rĩ, ta rĩu president ena gũkũ nja, Putin ararĩ Russia, he maũndũ maingĩ mũno maroka makĩrugaga ũũ atĩ tũngĩhe chance maũndũ marĩa marahanĩka thĩ maingĩre handũ ha kũingĩra haha, no tũtũre tũrũaga mĩaka na mĩaka. Kaĩ nĩkĩ gĩtũragia haro Congo? The ti forces cia nja cingĩrĩte bũrũri-inĩ ũcio. Tarĩ kĩ gĩatũmĩte mũndũ ta, ta, ta Jomo mahĩtanie na mũndũ ta baba wa Odinga? Nĩ ti gũkorwo ũyũ arĩ wa mwena wa Soviet nake ũyũ arĩ mwena wa Western Allies. Rĩu thaa ici rĩ, ũguo tũrathiĩ rĩ, ũgakora tokorwo President Ruto egũkorwo mwena wa Western, nao aya angĩ mone kanya maingĩre mwena ũyũ ũngĩ. Na warora kĩthurano rĩ, ĩrarĩ 50-50 almost. Rĩu no tũkorwo tũgĩtwara handũ tũreta ngoma ndaci-inĩ na tũkorwo tũgĩthiĩ kũndũ kũnene mũno in terms of civil order. Ũguo kĩũria gĩaku no ũngĩtũtwara harĩa tũrenda gũthiĩ rĩ, wa mbere nĩ president ũrĩa wĩna madaraka ena mũteithĩrĩria wake ũgwĩtwo deputy president. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, onao tondũ nĩo mena instruments cia power, makĩaria na magĩthondeka maũndũ mao, marie mena knowledge atĩ nĩ gũtũmagwo macinarĩ makahagũra mathirika, na nĩguo kũngĩhanĩka thaa ici mangĩona opportunity. Ũmenye Kenya nĩ very important maũndũ-inĩ mothe ma globe. Ũngĩrora maũndũ ma Sudan mabangagĩrwo Kenya, ũngĩrora maũndũ ma Congo mabangagĩrwo Kenya. East and Central Africa, Kenya nĩyo the most stable. Ndũngĩthiĩ gũbangĩra maũndũ mangĩ Uganda. Koguo andũ arĩa mena hinya ũcio nĩ president na deputy president. No kũ allow anarchy yambie kũhanĩka gũkũ thĩiniĩ, ũguo nĩ ngoma ũrahe kanya atĩ kũngĩtuĩka atĩ nĩ kũrabatarĩka mwena ũyũ na mwena ũyũ, nĩ mũndũ wa na nja ena handũ ha kuoerera. Mwesh, tũkĩmũrĩka ndeto ĩno ya maandamano nĩ makinya mũico, then no tũgwĩka ũguo na njĩra ya kwĩhũra gĩthũri kana ya kũ attack mĩgũnda na indo cia andũ arĩa angĩ, ĩ ta ĩ twĩrĩhĩrie nĩgetha ithuĩ tuoneke, ĩ tuoneke mbara nĩ yaneneha nĩgetha tũ force mũndũ ũmwe arie. Tondũ ndaiguire mheshimiwa Kuria akiuga atĩ remote ya Odinga ĩna Uhuru, koguo no makĩ attack Uhuru nĩgetha remote ĩkĩrutwo mahiga. Then tũgĩthiĩ thĩinĩ mĩario ĩrĩga gũkorwo ĩkĩario nĩ president hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ mwena wa Gĩthii, araugire we nĩwe watuire Raila prime minister, na hĩndĩ ĩyo atuaga Raila prime minister nĩ tũĩ maũndũ marĩa mathire na mbere hĩndĩ ĩyo, nĩ kwario na mĩrũrũngano ta ĩno ĩrathiĩ na mbere. Then koguo kwĩ hĩndĩ marĩ mwena ũmwe na marĩ na mũrũgamo ũmwe na maragia mwario ũmwe. Nĩkĩ kĩragiria thaa ici gũtaneha gĩtanaita na ndumo ĩtanakĩra kahinga maikare thĩ, tondũ nĩ his big brother, maranĩrie merane no ta ũrĩa twarĩ harĩa ĩ ũrenda atĩa, ũka nĩgetha twaranĩrie? Maina, kwĩ maũndũ merĩ na ngwenda kũgweta kiugo kĩa gwetwo nĩ Ndũng'ũ. Ndũng'ũ, kwagĩa haro ya mũhĩrĩga, haro ya nyũmba yambaga kũrũgama, na kũngĩkinya atĩ nĩ kũgĩte maũndũ mangĩũka kũgeria gũtabania bũrũri, ndũgecirie andũ mangĩkorwo makiuga atĩ tũgayanie kana twĩke kana tũrũe, no nginya andũ magakorwo na mũrũgamo. Nĩkĩo wonaga kinya ciama-inĩ, ona ciama iria tũrĩ nĩ ikoragwo na motiganu kũu thĩinĩ, no rĩrĩa tuiga tũrarũa haro ya kĩama, ĩkoragwo ĩ ya kĩama. Thĩinĩ. Nĩ ya thĩinĩ. Rĩu icio itiagaga tondũ no nyũmba. Mũndũ ũrĩa ũĩ Raila wega mũno nĩ President Ruto, tondũ nĩ makoretwo nake kahinda kanene mũno. Na nĩkĩo niĩ ndingĩamba kuga ũrĩa agĩrĩire gwĩka, tondũ nĩ ũririkanaga rĩrĩa 2007, na nĩ njũĩ warĩ o Nairobi ĩno, gĩthurano kĩu kĩarĩ na maũndũ maingĩ mũno na gũtirĩ mũndũ ũtetĩkagia kĩarĩ disputed, na nĩkĩo kwagĩire kinya mĩario, kinya gũgoka andũ a mabũrũri ma nja, kinya Kofi Annan agĩũka kũhoreria ngũĩ. No ũngĩrora gĩthurano kĩrĩa tũrekire, ona kwandĩkagwo ngathĩti-inĩ na inyuĩ kinya gũkũ mũmemerekia-inĩ mũkiuga gũtirĩ gwakorwo na gĩthurano kĩna thayũ ta kĩrĩa tũrekire, gũtirĩ gwakorwo gĩthurano gĩtarĩ na waragania, I mean, kĩna waragania ta kĩrĩa tũrekire. Na nĩkĩo Chebukati ahingũrire server ici tũrerwo ihingũre fomu icio cia mũndũ athiaga nenda-inĩ na ũkahingũra na ũkona. Na nĩkĩo ithuĩ rĩrĩa twekire gĩthurano gũgĩkinya wa kana, ithuĩ kura nĩ twatarĩte na tũkamenya gĩtĩ gĩkĩ ithuĩ nĩ tuoete, tondũ twarĩ na andũ aitũ matũtaragĩra na gũtirĩ handũ hatarĩ mũndũ ũrĩa warĩ na fomu. Arĩa matarĩ na arĩa matebangĩte ũguo rĩ, nĩo matamenyaga kana nĩ macindĩte kana maticindĩte, magathiĩ magekĩra mĩgeka kũrĩa KICC nĩ marathiĩ gũ celebrate, no matirĩ maratara kura ciao mamenye ikinyĩte handũ harĩkũ. Na nĩkĩo kwagĩire maũndũ mau, nĩo matebangĩte ũguo rĩ. Gũtirĩ na ũhoro wa gĩthurano rĩ, ndũrĩ na dispute, gũtirĩ mũndũ ũraregana na maumĩrĩra ma gĩthurano, tiga Raila ũroiga ahingũrĩrwo server. Rĩu server ici rĩ, tũkoria atĩrĩrĩ, server rĩ, president witũ rĩ, araingĩrĩra ha? Tondũ onake arĩ candidate. Nĩ ta ũke Kĩgumo ũnjĩre atĩrĩrĩ, we tũhingũrĩre server tondũ nĩ niĩ ndacindire gĩtĩ, nĩ niĩ njagĩrĩire kũruta wĩra ũcio kana nĩ IEBC? Wagĩrĩire gũthiĩ igoti-inĩ ũrĩa ekire, ũthiĩ uge we ndũnakenio nĩ gĩthurano ũrĩa ekire, gwĩkwo Supreme Court ĩtue, na nĩguo gwathire. Na cira wĩ gũkinya hau rĩ, mũndũ nĩ gwĩtĩkĩra ĩtĩkĩraga. Mũndũ ũrĩa ũrehete mbara ĩno gũkũ etagwo Raila, na tũtige kũhenania, ti mũtu ararũĩrĩra. Angĩtwo ũmũthĩ ũguo waiga maikare thĩ marie, mararia kwĩrana atĩa? Mũtu nĩ kũgwa wagwa. Rĩrĩa aingĩrire thirikari ya Jubilee, nĩ kũ maũndũ ma andũ magĩrire? Githĩ tũtiakorwo na thĩna mũnene mũno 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 hingo ĩyo thirikari ĩyo ĩrarĩ ho? Ũguo ciũmbũrane. Ndiroiga ciũmbũrane, ndĩroiga mũndũ ũrĩa ũrarehe maandamano nĩ atige gwĩtia maandamano, tondũ andũ aya maroragwo no wake, andũ arĩa marona thĩna no wake, na ithuĩ tũkonera thĩna hau, na ithuĩ tũtirĩ na mahĩtia twĩkĩte. Ithuĩ twathire tũgĩthurana wega, tũgĩthura andũ arĩa tweyendagĩra na tũgĩcoka mĩciĩ, na ithuĩ tũrenda thirikari ĩthiĩ na mbere, tũthiĩ na mbere na maica maitũ. Aya, thank you. Tũgũkorwo tũgĩamba gũikĩria hanini na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria, tũkorwo tũgĩtiriha ndereti ndagĩka itarĩ kũraihu, na ngĩcoka ngũka na 300,000 gũthiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku nĩ kũhĩtũkĩra 570 31 31 akaunti nĩ mwandĩke kiugo jazz kĩra 99. Ndagĩka nini ciũkĩte, ndagĩka 5, ngorwo ngĩkũrehera ciringi 300,000. Tũikĩrie, tũcokererie, tũtirihe ndereti. Ũrerorera Kameme TV. Hapa panajulikana kama Napetao. Hapa tumekuja na zaidi ya chakula 500 ili kuhakikisha wakazi hapa angalau wanapokea kitu cha kutia mdomoni. Unavyoangalia hali ya anga sehemu hii, jamani, kuna ukame. Wakati wowote ambapo wewe unacheza loto, asilimia 25 ya pesa ambazo unatumia unakuja kufanikisha shughuli kama hii. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Mwengu wa soka washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Rĩtwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor Njuguna. Nĩ niĩ nyambĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ gĩa ciana gĩtagwo Eloi Children's Home. Twĩna ciana 36. Tũkera Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Ti kawaida kũririkanwo, no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo. Nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo. Na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga. Makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ, kũhe andũ hinya, koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Hihi kwanyu mũrairie atĩa? Tũrairie thayũ, gũtirĩ wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbu na kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Mũtu nĩ ũkinyire 200. Kwĩ kũndũ gũkũmomborirwo marendia cia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho. Cemania naniĩ Wambũi wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma maĩ Cania nginya mũgono gũkũ Metumi. Kaunti ya Nakuru tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra haha Ndurumeni. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩariĩ tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũraremwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni matũũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu tũthiĩte wega mũno makĩria na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩ ũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na ithuĩ tondũ ngwĩraga kĩmenyi ũmwe ndatũraga na gũtirĩ gĩthĩnji ũtathĩnja ona nawe mwena ũcio no nginya ũgĩkorwo wĩna ũndũ ũngiuga na woni waku nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ tondũ oro nawe ũrĩ bũrũri ũyũ na tũtiĩthama tũthiĩ Ghana kana Canada kana Rwanda gũkũ nĩkuo mũciĩ na nĩ kĩhoto kĩa mũndũ wothe gũkorwo agĩikara gũkũ ena thayũ na arĩ mũgitĩre kwĩna mĩrũrũngano na gũtarĩ mũndũ akahutio na mũndũ agitĩrwo hamwe na indo ciake ũguo nĩguo kũrĩ nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩake. Gũtirĩ githĩ gũtirĩ harĩa umire. Okay, reke nyambe nengerane mbeca kũhĩtũkĩra 570 31 31 akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza 99 wĩhotanĩre ngiri magana matatũ. Mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ nĩwe ndĩrethana nake aretwo Donald Kinyua. Namba yake ĩrigĩtie na 5 hatirĩ hatirĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kinyua. Hello. Kwerwo atĩa mũnene? Gũtirĩ na kaũru. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Gatũndũ ĩno ya mũhuro. Gatũndũ ya mũhuro? Ĩni. Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Gũkũ to ũrĩmi. Ũrĩmi? Kahũa. Ta nyongera volume kidogo hau poli nĩgetha njigue Kinyua. We Kinyua? Ĩ. Rĩu rĩ ũrona tũgĩthiĩ atĩa bũrũri ũrona wĩikarĩte atĩa? Nĩ gũkũ no mahoya tũkwenda. Tondũ tũtiragĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No tũgĩtũraga tũhoyaga. Nĩ kũra tũrora rĩu tondũ rĩu no mũndũ agĩcokeirie hake ecokerie kamũhu hanini. Ecũranie hanini tondũ nĩ kũrathiĩ gũgĩthũkaga. Okay. Ĩni. Reke nyambe nguona kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ mahinda ĩ. Ngiri magana matatũ nĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oh, hallelujah, Ngai. O rũcinĩ rũma. Oh yes. Ũrĩa tũhoyaga Ngai ndatũconoraga. Thank you sana. Thank you mũno mũno wa Kameme teithio na ĩtũre. Na andũ mahoere thayũ. Nĩguo thank you nayo tũgeithanĩrie kũu mwena wa Gatũndũ ya mũhuro. Ngũmageithanĩria. Thank you. Thank you mũno. Aya, tũgĩcokereria mwena ũyũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria ndereti ngwĩciria nĩ itakũnengereirie mũhwa ũkorwo we woni waku nĩ ũkuona tũkũbatiĩ thayũ. Tũraigua makanitha makiuga nĩ kũgĩe na mĩario na toguo mũcimi wa aroria nĩ mĩario ĩrĩkũ tũraria nayo. Kĩthurano nĩ twathire Nĩ twahotanire, arĩa mahotanire nĩ twathire igoti-inĩ na igoti rĩkiuga ũrĩa rĩaugire. Then nĩ mĩario ĩrĩkũ na nĩguo nginya deputy president akorirwo akiuga mũratwĩra twarie twarĩrĩrie kĩ thaa ici? Gen, what is your take on that? No kĩhoto kuga andũ magĩe na mĩario, no niĩ ona maandamano magĩkagwo he ũndũ itoĩ na itangĩtĩkia. Ndaigua ta ira ndaiguire Martha Karua akiuga Ruto must go. But kĩũria kĩrĩa wagĩrĩirwo kũũria nĩ kũũria Ruto must go where? Arathiĩ kũ? Ũma nĩ wa ũhoro nĩ atĩ ũcio nĩwe president na nĩma nĩ athurirwo. Ũngĩhũthĩra gatiba, onokorwo maandamano nĩ ma katiba, President Ruto nĩ installed ta president gĩ katiba. Ũguo idea ya kuga Ruto must go ndingĩtĩkania nayo. Korwo nĩ irio tũrarĩrĩria na ũhoro wa ngarama ya maica rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũhoro wa mĩario rĩ, ndikuona ĩrĩ mĩũru, to mĩario 97 onokorwo ĩkĩhũthĩkaga atĩ Raila nĩ kũgia agire 97 gwathũka no mĩario. Before 2002 rĩrĩa gwathũkire Kasarani no mĩario yagĩire gatagatĩ ka Raila na Gĩbakĩ. 2007 gwathũka no mĩario. 2018 kwana ta gũgũthũka o mĩario. Ũguo mĩario rĩ, nĩ ĩroneka nĩyo ĩteithagia na kwaranĩria ti kuga nĩ mũkũmũhe thirikari. Ona to mũkĩandĩkanĩre mũmwĩre gũgĩkinya mweri ũyũ tũgakorwo twĩkĩte ũkĩ buy time. Nĩguo? Koguo mĩario nĩ ĩhanĩka ĩkorwo nĩ ĩkũhanĩka. No niĩ ndingĩtĩkĩrania na ũhoro wa maandamano ma kuga atĩ president president. Hau nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũhĩtũkĩte na twagĩrĩirwo kũhĩtũka tene mũno. No mĩario, angĩkorwo nĩ mĩario ya kũ reduce irio tũtikĩarie ĩyo. Angĩkorwo nĩ mĩario ya thayũ tũtikĩarie ĩyo. Niĩ ndirona tondũ maũndũ marĩa mara mararĩ maragia mũndũ wa kawaida ti president. Mũndũ wa kawaida nĩ kĩrĩa kĩ mũhuko na kana nĩ ekũhota gũthiĩ ona kũgĩra kĩndũ ekĩre mũhuko nĩ ũndũ ũguo nĩ kwaria ũhoro wa thayũ. Korwo nĩ maũndũ mau merĩ rĩ, mĩario nĩ yario. Yeah. Hĩndĩ ĩrĩa makwĩha ũcio ũhoro wĩgiĩ demonstration na ũhoro wĩgiĩ cost of living, o toguo mheshimiwa aroiga, nĩ ũrona ta ta andũ arĩa mararũngana me sincere hĩndĩ ĩrĩa makuga atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ yambatĩrĩte mũno? Mena kau, mena point tondũ ũngĩrora ũhoro wa tuge subsidies na icio maragĩria, niĩ hau nĩ ngoragwo na kĩũria tondũ rĩrĩ tũrarĩ na ng'aragu nene mũno. Tũtingĩkorwo twĩ ng'aragu-inĩ na inyuĩ mwanyita thirikari rĩrĩa kwĩhĩte mũno mũkeheria subsidy mwena wa irio. Angĩkorwo ciahũthĩkaga ũru rĩ, ũndũ ũrĩa warĩ mwega nĩ angĩkorwo mbia icio ciathiaga mĩhuko ya atatũ, ũndũ ũrĩa ũngĩarĩ mwegega tondũ kwarĩ na ng'aragu rĩ, nĩ kũnyita mbia icio o ũguo cirahũthĩkaga mũcihũthĩre wega. Nĩ tondũ hakĩrĩ na logic ĩrĩa yagĩrĩirwo kũhũthĩka getha irio cikĩgwe. Kũruta subsidies na kũrekereria Mwanjikũ, hau nĩho thĩna ũrĩ. Tondũ hatikĩrĩ, rĩu nĩ kuga tũgũikara na market ĩyo. Na economy nĩ hũthũ mũndũ ũgĩtwo kĩhumo. Ta rĩu tuge hĩndĩ ya Uhuru, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na subsidy ya maguta rĩ, wagũraga maguta ciringi 159. Hatarĩ subsidy rĩ, ĩrokire 179. Tũkiuge wĩ mũndũ wa Kauba ũhũthagĩra rita 10 o mũthenya. Na kuma Uhuru na Ruto rĩ, hena ciringi gĩbaũ difference ya rita. He ciringi icio o rita hena gĩbaũ. Ũguo nĩ kuga rita 10 rĩ, wĩna 200 extra ũrahũthĩra kana 200 ũngĩratigirwo namo. Namo magana maya merĩ gwaku kũrĩagwo mũtu thikũ igĩrĩ ũmwe. Ũngĩkĩra thikũ maita merĩ rĩ, watigia 400, ũguo nĩ kuga wĩna mũtu na nyeni. Ĩyo nĩyo simple way of explaining kwaga subsidy. Tondũ angĩkorwo rita 10 ũratigia 200 rĩ, ti kuga wĩna mũtu. No korwo ũrahũthĩra rĩu 200 biũ, nĩ kuga nĩ wethe mangĩ merĩ wongerere mũtu. Nĩkĩo maica mararitũha na nĩkĩo subsidy ciagĩrĩirwo gwĩcirio kerĩ. Reke ngwĩre main issue ya subsidy rĩ, mũndũ wĩkĩte economics, gũ subsidize consumption nĩ kwĩikia irima. Ona tũtige tondũ tũĩ mbeca icio nĩ aciarĩhire. Na ta rĩu ithuĩ, niĩ ngoragwo committee-inĩ ya finance, na nĩ mũronire tũgĩthuthuria ũhoro wa Telcom, mbeca iria ciarĩhirwo birioni 6.2 nĩgetha thirikari ĩcokerio share, na kinya ũmũthĩ share icio itirĩ ciacoka. Andũ arĩa mendirie share icio twameta mũcemanio na matiokire, metagwo Jamhuri Holdings. But that Kwĩ maũndũ maingĩ mũno rĩu ma kĩmbeca magĩrĩire kũrorwo tondũ ona wathiĩ warora subsidy mbeca iria ciarĩhirwo ciarĩ bilioni nyingĩ mũno. Na woria nũ warĩhirwo mbeca icio, woria andũ arĩa mathĩaga mũtu me maroiga matirĩ marĩhwo mbia nĩ maretia mbeca. So issue ya subsidy rĩ yagĩrĩirwo kũrorwo na njĩra nene mũno tondũ ona mũtu wagũithio ndwagũire kwĩ mwananchi wa kawaida. Number two, gũ subsidize consumption, ũrathiĩ ũgakomba mbeca ũgoka ũga subsidize mũtu mbeca icio ũkarĩha na interest. Ũrĩa thirikari ĩno ĩrekire nĩ kuoya mbeca icio ĩ subsidize factors of production na nĩyo fertilizer nĩgetha andũ mahote kũrĩma na ta rĩu tondũ nĩ kurĩte fertilizer ĩngĩoneka wega irio irimwo mbembe iria ikendio ikendio raithi. Ĩno nĩ long term gũ subsidize tũrahũthĩraga ngwĩciria birioni kenda o mweri kana 10. Rĩu rĩ ũngĩ subsidize mũtu mĩaka ĩigana? Thirikari ĩno ona ndĩrĩ na mbeca, nĩũĩ mathirĩ marĩa tũkombete, tũrageria kuongerera ceiling ya debt ĩkinye mirioni tiririoni 10. Gũtirĩ hingo mũngĩkombaga mbeca cia gũthiĩ gũ subsidize kĩndũ. Na nĩ ũrona maũndũ mau mathiĩ mathondeketwo rĩ, mũtu wambia gũikũrũka rĩ, inflation ĩrehagwo nĩ mbei ya irio nĩ ĩgũikũrũka na maica macoke thĩ. So ingĩenda kuga issue ya gũ subsidize consumption ĩyo ndĩarĩ njega, ĩyo yarĩ mistake na nĩ yagĩrĩire gũ correct mistake. No gũ subsidize fertilizer wateithia mũrĩmi wa mbembe, wa macani, wa kahũa, wa indo ciothe, tondũ rĩu rĩrĩa fertilizer yagũa indo ciothe no nginya cikũrũke, no nayo ndĩngĩgwa na thikũ 2. Ũguo arĩa mahetwo fertilizer arĩa marahanda rĩ, thutha wa mĩeri 3 6 rĩ, acio nĩ megũkorwo monete kĩ subsidy na ĩroneka harĩa thĩ. Ũguo ingĩenda kuga ona tũkĩaragia ũhoro wa economy, andũ arĩa maranegena nĩ indo gũkorwo na goro mena point tondũ ngarama ĩ igũrũ. No nĩ ũronire andũ Kawangware ira magĩita mũtu na makehaka ũthiũ, nĩ ũronire mbica icio? Which means andũ arĩa marathiĩ maandamano rĩ, ti mbei ya mũtu mena bata nayo, ti mbei ya mũtũrĩre, me kĩrĩa maracaria. Na nĩkĩo ndĩroigua ona ũngĩthikĩrĩria mĩario, nĩkĩo ũraigua kinya mĩario ya Ruto must go. Hau ĩraingĩrana hana mbei ya mũtũrĩre. Twarie ma na andũ arĩa mararia rĩ, nĩ mawakiri, nĩ andũ arĩa mathondekire gatiba ĩno, na no matarenda kũrũmĩrĩra gatiba. So nĩ twĩtĩkĩre ĩno nĩ siasa na siasa yeheranio na mũtũrĩre. Na ithuĩ tũroiga tũrekwo tu andũ memathĩre, andũ marekwo maikare matekwanangĩrwo indo ciao, nĩgetha akorwo wĩthũkũmagĩra ciringi 500 ũgathũkũma na ũkona gĩa kũrĩa. Mũtino ũrokĩra rĩrĩ, nona kũnjĩra tũ long term subsidy twĩkĩre tũ factors of production, he mũndũ ũtangĩhota gweterera ũguo. Siasa iria cirahũrwo na nĩkĩo ciramũhũra mũno cia subsidy rĩ, nĩ atĩ mũndũ ũrĩa wa kawaida ndaranyita maũndũ mau ũrageria kũmwĩra. Wekaga mathabu ma ciringi 200 na kĩrĩa angĩrenga haha o mũthenya, kĩrĩa angĩrenga haha ekĩre haha, arenge harĩa ekĩre haha. No ma ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, he maũndũ thirikari ĩno ĩkĩte mongereire ngarama ya maica. Ona ũngĩthiĩ tuge maũndũ ma bithi, na tũtigũthiĩ details inĩ mau, but generally rĩ, kweheria gwa subsidy rĩ, ũhoro wa ma nĩ atĩ mũndũ wa kawaida, mũndũ ũrĩa ũrahihinyĩka wa kawaida nĩ mũndũ wa nduthi, tondũ nĩwe ĩkagĩra nduthi magu. No subsidy ĩyo ndĩakinyagĩra Wanjikũ. Hatirĩ thĩna, nĩkĩo nguga atĩrĩrĩ, hatirĩ thĩna, hatirĩ thĩna, no kĩrĩa gĩekirwo rĩ, inyuĩ mwaingĩra tondũ yakĩrĩ oho rĩ, handũ ha kũmĩeheria rĩ, na yarĩ ĩthondeke Wanjikũ angĩkorwo ndĩamũkinyagĩra rĩ, nĩ gũthondeka mũngĩakĩ make sure nĩ ĩingĩre harĩa, nĩ ĩingĩre haha. Thaa ici mũngĩkĩrĩ Ndũngĩthondeka angĩkorwo mũramĩthondeka. waingĩra thirikari-inĩ wakora mweri ũmwe mbere wa gĩthurano kwĩ birioni hakuhĩ 200 cirahũthĩrirwo irora. No nginya wambe ũngĩkora wĩ irima-inĩ wambaga gũtiga kwenja. Ndũrĩ na mbeca, ũguo which means no tũngĩathire na mbere na gũkomba nĩgetha subsidy ĩno ĩthiĩ na mbere. Actually, Kaba ndona mũkombete ũkombe trilioni, mũrakomba trilioni 10.9 billion every month from September 1st to December 31st. Yes, icio akĩrĩ birioni igana rĩa Makĩrorete twendi. na rĩu mũrorete kũrĩ Aya. ũgĩkinya June mũne mũkenda kũrĩ ceiling Ona ya ti June gũkomba. ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩire kũraise tondũ already mbeca iria ikombetwo bũrũri ũyũ nĩ ikinyĩte ceiling. Acio mwĩ kĩndũ 9.4. Nine, yes, which means tũtingĩrathire na mbere na gũkomba. First, mbeca ciakinya mũico thirikari ndĩkombaga rĩngĩ. Na rĩu rĩ no nginya ceiling ĩrĩa ambatĩra. Na ndĩroiga mbeca icio igĩko kaba ikombwo igũre fertilizer. Nĩ tawe ũgĩkomba ũhingũre factory handũ ha gũkomba ũthiĩ holiday. Tondũ mbeca icio itigacoka na mbeca icio wahũthĩra ciathira. No ũngĩgũra, ũngĩkomba ũhingũre biacara, biacara ĩyo nĩ ĩrĩkũhe gĩa kũrĩa, no ndĩgũkũhe immediately. Na nĩkĩo gũkomba mbeca mũthiĩ mũheane fertilizer, ũcio nĩ ũndũ wa bata. Rĩrĩa kũrarĩ na ng'aragu, thirikari o ĩno no Nĩ mũndũ ĩrathire wĩ ĩragũra Kiambu irio, ũtarĩ mũgũnda. ĩrarehe irio na ĩraheana kũrĩa kũrarĩ na ng'aragu. Na rĩu ndũngĩaga kuga atĩ emergency ta icio tũtiacimenyaga nĩ igakorwo ho, no thirikari nĩ ĩrahotire kũhe andũ kĩ irio. Na nĩkĩo ũtanona andũ aingĩ gũtirarĩ na ikuũ nyingĩ cia andũ atĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu. Rĩu mbura nĩ ĩringĩte, which means nĩ tũkũgĩa irio. Na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, mũtingĩambia kũhũra thirikari thutha wa mĩeri 6. Aca. Mũndũ ũgwĩtwo ndũ ndũkiũĩ na rĩo rĩetiĩtagĩra mũthamaki, mahinda maitũ nĩ mainĩkĩrĩria na ũguo no tũkiugire ũhoro. Niĩ nguga wa mbere nĩ twethe thayũ, tondũ ona ũngĩkorwo wĩna kĩ kana wĩna irio nyingĩ atĩa ũtarĩ thayũ, ndũngĩcikenera. Korwo nĩ gwa Kenyatta ndigwĩciria ira nĩ marakomire na thayũ, kana nĩ maronire toro tondũ kwao gũtirarĩ thayũ. Ona mũthĩni ũrĩa ũrarĩ kĩbĩra kũrĩa kũrahĩaga, ndigwĩciria nĩ araire wega tondũ gũtirarĩ thayũ. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere mũno ingĩenda kĩoneke nĩ thayũ. Na arĩa meho ona ithuĩ twĩho, mũndũ ona kanya ga kwarĩria andũ, akageria mũno kwaga kũmarũithania. Na ũndũ wa mũico rĩ, Gĩkũyũ twĩrore, tondũ ndona ta tũrecambithia, tũragĩa thoni cia kuona tarĩ ithuĩ enyewe tũrakomongana. Andũ methane, andũ maranĩrie, na kwagĩa ũru rĩ, mũndũ ambaga gũtũmana kĩama, ti gũthiĩ kwanĩka mũndũ kĩng'ang'a-inĩ kana gũcokeria ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ ndeto na cigĩtuĩkaga cikagio ta njũgũma. Andũ maranĩrie, andũ maiguithanie, maũndũ nĩ mekwagĩra. I think at the end of it we stay optimistic. Yeah. Thank you, Mũheci. Niĩ ingiuga nĩ wega andũ arĩa maretia maandamano mamenye no ithuĩ tũrethũkĩria, na kũngĩhana ũguo wakana ũrĩa kũrarĩ ira, ndiũĩ tũgĩkinya kiumia gĩkĩ kĩngĩ kũrĩa tũgũkorwo tũthiĩte. Ũguo andũ arĩa metĩkĩtie na maandamano maya nĩ magerie kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno na mone gũtirĩ handũ tũrĩ twatwarwo nĩ maandamano. No ngũĩ, ũthũkangia wa indo citũ na andũ makagĩa thĩna. Ngĩrĩkia Maina no ngwenda gũcoka gwakwa kũrĩa Kĩgumo, ndĩmere nĩ tũrandĩkithia andũ arĩa me mawathe. Ira tũrarĩ Kangarĩ na ũmũthĩ tũgũkorwo harĩa Kĩnyona, rũciũ tũgakorwo Mũgumo-inĩ na wakana tũgakorwo Mũthithi. Andũ acio nĩ maroka makarorwo na nĩ tũrenda tũkorwo na database njega na no ndĩmere mathiĩ meyumĩrĩtie. Na andũ aitũ a kũrĩa Karinga kuma Ikũmbĩ gũthiĩ kũrĩa Gacarage ndĩmere bara nĩ ĩrambĩrĩirie na nĩ njũĩ marima marĩa mararĩ kuo ma culvert mothe rĩu nĩ mathingĩtwo na ndĩna ma nĩ ĩgũthiĩ yakĩtwo. Ũguo tũthiĩ tũkĩrutaga wĩra tũgĩtĩkagia Ngai nĩ egũtũteithia na ateithie bũrũri ũyũ witũ. Tondũ gũtingĩthiĩ ũguo gũthiĩte gũtikwagĩra. Ũguo andũ a maandamano tafadhali metĩkĩre gwĩta andũ ao kando, mamere matige maũndũ mau. Thengiũ mũno makĩria na ndeto ĩyo, hau nĩho tũgũtirihĩra ndereti itũ. Kwĩragwo mwĩtemengeri nake ndoragia ikĩhoha. Kwĩrĩ mauga mũkomania mwaki ũtakĩrĩ thenya nake ndakĩrĩ nina ndogo. Nĩ wega tũkĩyũrie tũrorete nakũ na rũciũ rwitũ rũgakorwo rũhana atĩa. Njiarwa iria tũratiga kana arĩa tũnengeretwo bũrũri ũmũthĩ tũũthondeke nĩ tondũ wao, magakora bũrũri ũhana atĩa? History ĩgĩthomwo nĩ tondũ wa itemi rĩrĩa twatemire, tũkoiga twatemire itemi rĩhana atĩa? Ĩĩ, ngwĩraga njĩka na njĩka irwo ndĩkĩrĩ marũrũ, no ĩndĩ mũteng'erio na mũteng'erania gũtikĩrĩ ũtarĩ ũtahũmaga. Kebariti nako keninagĩra njoya, ndigũgĩtuĩka kĩũnjũri. Reke nginyie hau njuge Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe akĩoerere mwaro na nĩgetha akorwo agĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ. Ngai njega, no gũtirĩ kũndũ tũthiĩte, tũrĩ o haha. Thank you.